Muthenya wa ira niguo murugamiriri wa motungata kaunti-ini ya Nairobi Gen.Badi aranyuire muma wa kuiga thiri cia Ndundu ya Aminista ari mbere ya President Uhuru Kenyatta, munini wake William Ruto na Aminista othe agiterefwo ni munene wa uruti wira wa muingi Joseph Kinyua. Bobby Mkangi ni umwe wa ataramu aria mandikire gatiba ya bururi na arauga Badi kunyua muma ucio ti undu wi mugaru wa watho angikorwo arathie giikaro kiu rita rimwe. Mara kwa mara mikutano kama hiyo kuna watu ambao wanaweza kualikwa ili waweze kutoa taarifa fulani kwa sababu pengine ya uzoefu wao na mambo kama hayo. Kwa hivyo kwa Generali Badi kuwa kwamba amehusishwa na amealikwa kuweza kuhudhuria mikutano ya baraza la mawaziri sio jambo geni ama jambo ambalo haliwezi kufanyika. Ndumiriri ya thingira wa iregi thutha ucio yugite ati Badi ni arithiaga micemanio yothe ya Ndundu ya Aminista, na haha niho gutaramenyeka arithiaga ari gikiro-ini kiriku, kuona watho wathiriire ati mucemanio wa Ndundu ya Aminista uthiagwo ni President, munini wake, munene wa watho hamwe na Aminista na mwandiki wa Ndundu ya Aminista. Ndio hajakuwa waziri kwa sababu waziri na wale ambao wanaweza kuhudhuria hii mikutano tunawafahamu kupitia katiba, lakini kuwa sasa yeye atakuwa anahudhuria mikutano yote, kuna hizo hoja ambazo zinaibuka. Watho wathiriire ati Ndundu ya Aminista ibatie gukorwo iri na Aminista gatagati ka 14 na 22 na gukinyiria riu President ari na Aminista 22 na riu Kiuria Kinene ni Badi arithiaga micemanio EU, kwamba amealikwa kuweza kuhudhuria mikutano yote kuanzia sasa hadi pengine hiyo kauli itabadilishwa na mkuu wa taasisi hiyo ambayo ni Mheshimiwa Rais, ndio ambayo inaibua hoja na ni hoja pia za kikatiba. President Uhuru Kenyatta akoretwo onanitie kunyita Badi guoko ginya arutire muingi wa Nairobi wira. Jemedari hana haja na kiti ya governor, hana haja na kiti ya MCA, hana haja na kiti ya speaker. Yeye ni mfanyikazi wangu, ni jemedari wangu. Akimaliza kazi ya Nairobi atarudi jeshi kulinda wananchi wa taifa la Kenya. Na mendekithia-ini ma riboti ya BBI, kaunti ya Nairobi yendekithitio iteanirio icoke moko-ini ma thirikari ya kĩbũrũri kana kũmbwo gĩcigo mwanya kĩa Nairobi Metropolitan kiumĩte Thika, Gĩtarũ, Kikuyu, Ngong'u, Kiserian na Athi River, na kĩheo minista ta ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya thirikari ya ngwatanĩro, kũrĩa ũrĩa warĩ mũmbunge wa DR Robinson Njeru Gĩthae arĩ minista wa gĩcigo gĩkĩ. Ataramu a maũndũ ma watho maugĩte gũtibatie gũkorwo na kĩũria kĩa Badi ũrĩa nĩ mũmbirarũ gũkorwo arĩ thirikari-inĩ agĩtungatĩra mũingĩ, kuona ona maabitha a mbirarũ nĩ a Kenya, na kwanagĩa na angĩ ta Mohamed Hussein Ali ũrĩa warĩ mũmbirarũ no akĩamũrwo nĩ President Mwai Kibaki gũtongoria rũhonge rwa borithi, na angĩ kĩhĩri manatungata na nĩ maratungata mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.